Thitĩnji-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtirĩ ngari gũkuagia kĩharo-inĩ gĩkĩ, kuona ngari cia matatũ cia sacco ya gũkena nĩ ikũhingĩte kĩharo gĩkĩ kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ kao na ngari nini mũthemba wa Sienta na Probox. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa sacco ya gũkena John Nyagamaina, ngari ici nini cingĩrĩte hakuhĩ na kĩharo-inĩ kĩrĩa makuagĩra, akiuga nĩ iramathũkĩria wĩra. Ngari ici nini cia mũthemba wa Probox na Sientas nĩ ciokire gũkũ na ciagĩa na stage. Mũndũ ũcio aramerio moka gũkũ nĩ tũrenda kũmenya nũ, tondũ ngari icio ingĩtĩkĩrua gũka gũkũ na iyo ciokire itabangi gũtera mũpangirio wa ithuĩ ũrĩa tũratũrutaga wĩra, tukona andũ nĩ moka gũkũ stage na mambire kũruta wĩra, tukarigwo atĩrĩrĩ kũrakinyire kũratuĩka andũ acio mangari nĩ megũka na mambire kũruta wĩra ta matatũ gũkũ na makaigĩrĩra kĩbao magakorwo mena roots. Maina augĩte makoretwo makĩrĩhĩra mbeca nyingĩ kũrĩ thirikari ya kaunti hamwe na marũa ma NTSA, no matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Unfair competition ĩngĩũka nĩ ta kuga ngari cituĩkĩrĩte speed governor na tukariba magoti manene mũno kwa thirikari, tugaciĩkĩra RSL ĩrĩa ĩtagwo TLB, nĩ ta kuga rĩu wĩra witũ no ũrũgamire nĩ ũndũ ngari ĩyo ĩtĩna speed governor. Nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga ndĩkoretwo ĩgĩthingatithia kĩhoto, kuona ona maheana mateta mao matikoretwo makĩiguĩka. Na andũ a county government nĩmo maratũruithania, especially transport, waziri wa transport etagwo Bwana Migwe, tondũ twanamwĩra twanathi complain gwake na gũtĩ ũndũ wekaga na timu yake, na enforcement team nayo ĩgũkũ ground wĩra no kuoya gũtĩ kĩndũ ona kĩmwe matũteithagia nakĩo, nĩ bara bothe ngari cirathia makoya kanyamu. Na mwena-inĩ wa wene ngari nini maugĩte nĩ mahingĩtie mawatho mothe ma gũkorwo barabara-inĩ na makaheo rũtha rwa gũkuĩra haha nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Tũtĩno ka stage kũrĩa makuagĩra tũthire kũrĩa twambĩirwo nĩ kanjũ, tondũ nĩ twonirio picking bay itũ na dropping bay. Andũ aya a ngari nene rĩ, ruti ĩrĩa tũtũrĩte tũthiĩte marokire mũthenya ũngĩ na ngari ciao maroka maraigĩra rũbao rwa kĩbao mena mentality ya kũingata ithuĩ andũ a ngari nini. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ngari ici iragucanĩria kĩharo gĩa gũkuĩra, kuona no mĩeri mĩnini kuma ndũgamano ta ĩno yatuithanio mwena wa Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.